Ni mathaa ma hwainĩ tũcerete barabara-inĩ ya Ronald Ngala kuria turakora onjoria makimatha. Ngumo njerũ ya barabara ĩno nĩ cienderio ici cia ũcũrũ wa Uji Power na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa maraunyua nĩ athuri, o mũndũ akanyitwo ũgeni na kĩihũri na gĩciko. Ũcũrũ ũyũ ũhĩtũkagĩra mũtaratara mũbacĩrĩre wa naihenya ũngĩgakinyĩra mũgũri. Na ũcũrũ ũkoragwo wĩ ũcũrũ special tondũ ũthondekagwo na mĩanga, ndũma na njũgũ karanga na iria. Athuri aya ũrona mwena ũyũ wothe nĩ ũcũrũ maranyua. Ũkoragwo wĩ mwega he digestion bado tondũ hena indo ingĩ wongagĩrĩrwo. Nĩguo nĩ ũcũrũ plain, no hena indo ingĩ wĩkagĩrwo. Ũyũ nĩ mũringa na hena nginya ũkĩ. Wĩkagĩrwo ũkĩ. Ũyũ naguo wĩtagwo mũkombero. Ĩno nayo wĩtagwo ginger na turmeric. Ĩkoragwo ya yellow nĩ ũndũ wa turmeric. Ũtatagĩria kanini ũguo. Ugacoka rĩu ũgakora gacũrũ. Haha hatuĩkĩte gĩikaro kĩa mwanya harĩ arĩa mendete ũcũrũ ũyũ na atĩ wa ũkunda ndũngĩtirithia cama waguo. Na ta ũrĩa David Shorio aratarĩria atĩ ona thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩire na indo ta mĩanga ikagĩa goro, andũ aingĩ mena wendi wa kũgũra indo itiganĩte no makaremwo. Maingĩ tuna mũthuri nĩtũgeragĩra haha tondũ gacũrũ gaka nĩ ũiguaga nĩ kĩndũ kĩega na indo ici nĩ indo itonekaga oro ũguo, na gũgĩkorwo nĩ indo twarĩaga tene no ciarĩagwo tene na thaa ici indo ici tionekaga na ciĩ goro mũno. Rĩu tũkona mĩĩrĩ ya thaa ici anake mĩĩrĩ ndĩrĩ nginya na hinya, kuona mwanake ona nĩ egũthiĩ mũcamani na mũndũ ũringwo na kĩande ũgwe gaka wanyua. Rĩu nona karekĩrwo nginya thabai wĩ hau thĩinĩ turmeric, ũgakwĩrwo nyamũ ya gũkũ kwa Waruiya ĩtagwo mũkombero. Koguo ona okorwo gahinya kararĩ kanini ũgakora handũ harĩa ona nĩ ũgũthiĩ nginya ithaa wĩ sawa biũ. Haha aranyua ũcũrũ mũtukanu wa mũigana wa ciringi 50 na agekĩra mũkonde. Ndeto ya nĩkĩ kĩgucagĩrĩria arũme aingĩ kũnyua ũcũrũ ũyũ, kuona kaingĩ ũcũrũ ũyũ nĩ ũgiritanagio na gwĩkĩrwo ndawa cia kuongerera hinya wa ũndũrũme. Ndeto nĩ ciumagĩra recently nĩ kũreretwo atĩ Uji Power nĩ ĩkagĩrwo Viagra, ũndũ ũtarĩ wa ma tondũ no ũngĩingĩra riko ritũ nĩ open, ũcũrũ ũrarugwo customer aitũ makĩroragĩra makĩ hau thĩinĩ, na nĩ ũkuona nginya hau thĩinĩ customer me hau thĩinĩ o harĩa mararugĩrwo ũcũrũ. Ona angiuga nĩ kũnyuĩra ũcũrũ nĩ arona ũcũrũ harĩa ũranyuĩrwo, riko nĩrĩo rĩu rĩ hau. Ndamocio na ũcũrũ wĩigagĩrĩrwo igũrũ wa customer hau makĩonaga. Yani gũtirĩ kĩndũ tũngiuga Viagra te mau makoragwo me maheni ma gũthũkia biacara teno ya ũcũrũ. Kwĩna angĩ marekĩra the denominating factor thĩinĩ wa nuts kana njũgũ twĩna mĩthemba mĩingĩ. Njũgũ iria irekĩrwo rĩ nĩ njũgũ karanga. Njũgũ karanga rĩ andũ mena myth, I don't say ndiũĩ nĩguo nĩ myth kana nĩkĩ, agwĩciria atĩ njũgũ karanga nĩ heaga mũndũ hinya. Nona na mũno arũme meciragia njũgũ karanga nĩ kũmahe hinya ũcio. But njũgũ karanga twarora rĩ, yes nĩ protein, and it is protein ĩcenjagio into amino acid yakinya thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo tũtirona harĩa protein ĩyo ĩroka gũteithĩrĩria na hinya ũyũ ũngĩ andũ mareciria. So tondũ no mũka tũmenye atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ rĩ tũrauga Uji Power ũrateithia arũme rĩ, what are the ingredients? Nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ kĩrateithia mũndũrũme? Nĩ irio irĩkũ ici mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩgetha cihote kũmũteithia? Mwĩyenderi gũikara haha nĩ aikaraga na ũrĩa wa gũkua agekuĩra. Thũgũrĩ ĩno ya wendia wa ũcũrũ ũyũ nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kuona ũrabatara mũndũ ũhĩgĩrĩire kũruta wĩra na ũbacĩrĩru wa naihenya. Mbeũ nini nĩo mekũhota gũthondeka naihenya ũcũrũ tondũ nĩ ti ũcũrũ wa gũikara, ũthondekagwo kwa ihinda inini. Na kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa maraunyua ũcũrũ ũyũ nĩ arũme, amwe ao maraunyua marĩ na wĩtĩkio tiganĩte, na kũringana na mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, irio cia kĩmerera citingĩtũma hakiri ituĩke ngombo ya kwendaga kũihũthĩra o hĩndĩ mũndũ agĩa bata. Angĩkorwo nĩ aratwĩra wĩna Uji Power ya gwĩka ũndũ fulani, ta twĩre ingredients ici rĩ ũrekĩra thĩinĩ wa Uji Power ĩyo rĩ nĩkĩ ireka, tondũ ndũngĩtwĩra nĩ stimulant mũndũ aranyua, ndũngĩnyua ona ngwacĩ ithuĩ tũtirĩaga mĩcenjenga, nĩ tũrĩaga ngwacĩ, tũkarĩa ndũma, tũkarĩa cassava. Ũrĩ warĩa cassava ũkaigua mwĩrĩ nĩ wambũrũrũka. Unless there is another hidden agenda we don't know. Ndũngĩrĩa ngwacĩ mwĩrĩ wa mbũrũrũke, ndũngĩrĩa nuts icio mwĩrĩ wa mbũrũrũke ũguo from nowhere ũigua atĩ mwĩrĩ nĩ wambũrũrũka. So natural porridge, kĩndũ kĩrĩa natural gĩgũkũhe process, the natural process gĩkũri correct the cause ndĩgũka gwĩ symptom ũgũ stimulate for a period of time ũgacoka thĩ.
Oho nĩ atarĩirie bata wa kũrĩaga irio cia kĩmerera na mbegũ itiganĩte nĩguo kũhe mwĩrĩ hinya ũrĩa wagĩrĩire, na agatĩtĩrithia andũ makĩria arũme gwĩcũrania na kinyi na gũtiga gwetha kĩhonia kĩa naihenya amu ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Na tondu watigana no ũthũke rĩ, na rĩngĩ ndakagũkĩra ũthiĩ kwendia rũciũ rĩ, nĩkĩ gwĩkĩra ta preservative? That's another denominating factor. Kwĩna mũndũ ũgwĩkĩra na food color nĩgetha ũcũrũ ũcio wagĩrĩre ta ũrenda gũcenjia rangi, na food color ĩno rĩ nĩ ĩrĩkũ wekĩra. So ndĩrauga nĩ andũ othe, but some people they do that. Preservative wekĩra nĩ wathũkia ũcũrũ ũcio biũ. Koguo mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari na nĩo me thĩna wa hinya wa arũme nĩo macomplainaga mũno. Mũndũ wothe wĩna pressure, mũndũ wothe wĩna cholesterol, ũtekũruta the course ona ũnyue uji power mĩtũngi 10 gũtirĩ ũndũ hinya ũcio wa ũndũrũme ũngĩcoka. Mũndũ ekuma kũndũ kũraihu mũno na kũrĩa rũgongo agĩkona gũkũ kĩenda gwetha uji power, nĩkĩ kĩu kĩratũma ũke wethe uji power ĩyo? Nĩkĩ ũtangiuma na gũkũ thiĩ na kũrĩa rũgongo gwetha ngwacĩ? Andũ angĩ magĩcagũra gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ikenero, aya maumaga ngongo na ngongo, na wakinya haha ũkanyitĩrwo kĩihũri na gĩciko ũkanyotora nyota waku wa ũcũrũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Andũ a TV.